Nĩ gĩcagi gĩa Kĩbĩra gũkũ Nairobi kũrĩa tũracemania na Linda Achieng. Ti rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ũrĩa nĩ mũirĩtu wa mĩaka 17. Achieng nĩ ũmwe wa Akenya arĩa makoragwo na mũrimũ wa mũkingo gũkũ bũrũri-inĩ. Akoretwo arĩ na mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10. Arĩ na mĩaka 5 nĩ mathire kuona ndagĩtarĩ wa ũndũire na nyina na makĩrigitwo na kanyui kamwe, nyina atekũmenya arĩ na mũrimũ wa mũkingo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Achieng gwĩkora arĩ na mũrimũ ũcio. Mamangu alikuwa msik, halafu mwenye alikuwa msik akamchanja na wembe. Ile wembe walimtumia kunichanja ndo alitumia the same wembe kunichanja. Ni vile nilienda nyumbani nikasema achanjwe, afungwe, yani huyo mtu asimwangalie macho mbaya. Sasa ndio Laura alikuja akapata hiyo ugonjwa, na mimi already nilikuwa nimepatana na huyu mzee mwenye kuniambukiza hii HIV. Thutha wa ihinda, Achieng akiambĩrĩria kũrwara na nyina akĩmuoya akĩmũtwara thibitarĩ atekũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ndwari ya mwarĩ. No thutha wa gũthimwo nĩguo Achieng akorirwo arĩ na mũrimũ wa mũkingo. Nilikuwa tu msik, nikakaa nyumbani for one term, nyumbani nikiwa msik. Mamangu akanipeleka hospitali, walitest wakapata niko HIV. Thutha wa kumenya mwana wake arĩ na mũrimũ wa mũkingo, nyina akĩoya ikinya agĩthimwo na maumĩrĩra makĩonanio nake arĩ na mũrimũ ũcio. Kaniambia niambie ile kitu yenye nilikuwa nataka kunielezea nijue ni nini. Kamuelezea. Kamwambia inabidi wewe uende wapi? Hospitali upate dawa. Kaniambia mimi nijuanga kitambo, mimi nimekonjeka. Sasa wewe kama umejua leo isikushtue. Kũringana na ndagĩtarĩ Njoroge Mwathi kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ nĩruo KEMRI, he bata rĩrĩa mũndũ acerera ndagĩtarĩ oro wothe akorwo agĩthingata ndanahũthĩra cindano kana kanyui na mũndũ ũngĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ gũtemenga atĩ gũthondeka aragũthondeka, mũndũ ũcio nĩ ũkũraga arakũraga, kana nĩ gwĩkĩra aragwĩkĩra mũtino-inĩ wa kũgĩa na mathĩna. Koguo aciari na andũ aitũ, rekei tũhũthĩre thibitarĩ iria njĩtĩkĩre. Achieng na nyina thutha wa kũmenya arĩ na mũrimũ wa mũkingo makĩambĩrĩria kũhũthĩra ndawa cia ARVs, no Achieng ndaigana gũtaũkĩrwo ndawa icio ciarĩ ciake. Ndio hospitali wakatuuliza, yani just hii venye inakuanga na some groups, unaulizwa ni kwa nini mnameza dawa. Tukawa wengi tukasema hatujui. Then wakatuambia why tunameza hiyo dawa. Kuma ihinda rĩu nginyagia ũmũthĩ, Achieng akoretwo akĩhũthĩra ndawa icio, ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ Mwathi augĩte ũhotithagia andũ arĩa arwaru mũrimũ ũyũ gũikara matukũ maingĩ. Na ARVs nĩ ndawa iteithagia mũndũ na njĩra ya kũnyihia mũigana wa virus thĩinĩ wa mwĩrĩ, no hũthĩre ndawa ingĩ twĩtaga Septrin wega biũ, no korwo nĩ ũrarĩa wega. Ũndũ ũrĩa Achieng na nyina makoretwo makĩgeria kũrũmĩrĩra kuona nĩ marĩ irio irĩ na hinya kwĩgitĩra harĩ kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa ndawa, no ona thengia wa ũguo nĩ mekoraga na moritũ harĩ mĩrĩre. Hata mradi ndio ilinipatia hiyo kitu ya kuuza kahawa. Ndio ikifika jioni mimi mwenyewe nilikwambia kwa simu naenda kushinda kwa mawe. Nashinda kwa mawe. Utafuta kibarua ndio Laura kuja achukue nini? Chukue hiyo mtungi jioni kama nimeingia, na yeye aenda atembeze kahawa. Ajui uchungu yenye niko naye kwa kifua yangu. Lakini niko na uchungu. Niko na uchungu sana. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa World Health Organization, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gwĩka ũthuthuria rwa KEMRI gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũronania mũndũ wothe angĩkorwo ena mũrimũ wa mũkingo na akorwo akĩrũmĩrĩra kũnyua ndawa cia ARVs kũringana na motaro ma mũrigitani, ũndũ ũmwe na kũbacĩrĩra mĩrĩre mĩega, ndangĩkorwo arĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatania mũrimũ ũyũ kana kũũtheremia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.